Daniel Ndirango, mũikari wa kaunti ya Nyĩrĩ, ũmwe wa Kenya arĩa matigĩtwo na irema cia mĩrũrũngano, nĩ gatagatĩ ka arĩa mamũkĩrĩtie ũhoro wa gũtuĩka thirikari nĩ kũmarĩha na gĩkeno kĩnene. Kaũndũ kau ndaigua president auga nĩ kega, no gakorwo gagĩtũteithĩrĩria mũno, tondũ andũ aingĩ nĩ twacokire mũno na thutha mũno. Ona angĩ tiga nĩ ta niĩ ngĩgeria kwĩyũmia rĩ, aingĩ matingĩhota gũthiĩ na bamĩrĩ, tondũ angĩ nĩ ũmenye tũrĩ rika rĩnini, mũndũ nĩ hĩndĩ ena twana tũnini, nĩ hĩndĩ ũrabanga mũtũrĩre. Rĩu ũgathiĩ ũgakora mũtũrĩre waku nĩ wacoka na thutha, handũ haratũma hangĩtũma nginyagia we mwenyewe ũkamba kwĩmena, ũkaigua nĩ wenyarara mũtũrĩre-inĩ. Mwerekera-inĩ ũrĩa President William Ruto ekĩrĩte kĩrore, amũrĩte mũtari wake maũndũ-inĩ ma gatiba Professor Makau Mutua gũtongoria mĩbango ya marĩhi maya ihinda-inĩ rĩa thikũ 120, akĩrora mũingĩ o hamwe na maabitha a ũgitĩri. Ũhoro ũrĩa marĩ hamwe na Raila Odinga marauga nĩ maciaro ma thirikari ya ũrũmwe. I set up the infrastructure and the mechanism to pay and compensate all those who lost their lives, those who were injured, those who were hospitalized, as part of healing our nation. Those who have been injured, those who have been in hospital, and those who have died. Those who have died, the families of those who have died will be compensated. And we said we go back to just not 2024, 2023, 22, we go back to 2017. No na thirikari ĩkĩranagĩra kũrĩha hathara kũrĩ aya mahutĩtio nĩ mĩrũrũngano, nĩ ũrĩtio gwĩkĩrĩra kũrũmbũiya maũndũ marĩa matũmĩte Akenya kumĩra barabara gũteta. Ti kuga atĩ twaumĩra nĩ gũkorwo atĩ nĩ kwa bũrũri ũyũ nĩ mũthaka, nĩ mathĩna, wĩna bamĩrĩ, nĩ ũrarora nyũmba nĩcio ici nĩ igĩire goro. Haya, maĩ rĩngĩ ta na gũkũ njikaraga no kũgũra. Nona rĩu andũ anini, mũndũ ũtarĩ na kawĩra nĩ arakorwo na maica maritũ. Koguo mangĩtũririkana rĩ, that can be good. Kĩranĩro gĩkĩ gĩa thirikari nĩ ta mahoya macokie kũrĩ bamĩrĩ iria ikoretwo igĩkaya kũririkanwo na kũhũrwo maithori maruoro wa ikuũ na nguraro cia endwa ao, gĩcunjĩ kĩnene kĩa ngero ici kiumana na maabitha a borithi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.